Mangabana magomanĩte mwena wa Naivasha gũcirĩra mendekithia ma riboti ya BBI, kĩgomano kĩrĩa marĩ hamwe na maMCA gĩtanyĩtwo kwarĩrio nĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Mangabana aya nĩ mahũranĩtio nĩ mamwe ma mendekithia ma riboti ĩyo ya BBI, makĩria watho wa atĩ gavana arĩ mũndũrũme, mũnini wake agakoragwo arĩ mũtumia, na arĩ mũtumia mũnini wake agakoragwo arĩ mũndũrũme. Mangabana arũme makĩregana na mendekithia maya. Let the women come out and fight it with men. Yeah, they will succeed. So long as the one shall consider, I don't see any problem with it. Because he's saying as far as possible, think deeply before you make your decision. Rĩrĩ nao atumia mamanyitĩte mbaru makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria watho wa ũiganania wa atumia na arũme ũtongoria-inĩ wa thirikari cia kaunti. It would be very good because you start building the women capacity and they also start to learn, how to run for office, and they will go with you so that you kind of share the strength that you have and make sure that a woman running with you can then both of you can get elected. No marĩ hamwe ona gũkĩrĩ ũguo, Mangabana aya marauga riboti ĩno ya BBI nĩ ĩbatiĩ kũheo kamweke yarĩrĩrio makĩria na ona ĩkwo mogarũrũku mendekithia-inĩ matiganĩte. And I'm happy that the vision the experts had and the two principles also had is geared towards making Kenya a more prosperous nation. I don't think we need to prescribe minimum qualifications of the members of County Assembly. I think that is my view as Wangamati. Ihoya rĩrĩ rĩa Mangabana nĩ mũgarũ na mũrũgamo wa Raila Odinga ũrĩa ũcemanĩtie na atongoria kuma ndũrĩrĩ-inĩ iria irĩithagia magĩcirĩra cia BBI, kũrĩa Odinga augĩte BBI nĩyoete ihinda iraya gũkinyanĩra. So it has taken 2 years on this journey. It is a journey that is important and crucial for the people of our country, so that we can be able to unlock the potential of our country across board. Atongoria acio a ndũrĩrĩ cia kũrĩithia nĩ meranĩire kũnyita mbaru BBI, makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ mabataro mao nĩ mathingatĩtwo na nĩ megũthingatwo. We have a big stake in the current discourse, constitutional discourse that is ongoing. Our issues are going to be taken on board. There is no question about it. We are one, we are united. If you thought there were two groups, no more two groups of PPG. There's only one group. President Uhuru Kenyatta na Odinga makoretwo makĩgomithania ikundi itiganĩte mwena wa Naivasha na thingira-inĩ wa iregi magĩciũria inyite mbaru BBI, na ona nĩmerĩgĩte kũruta mũtaratara ũrĩa BBI kũrũmĩrĩra, na gatagatĩ ka rĩu na kĩambĩrĩria kĩa mweri wa Dithemba mabatiĩ gũkorwo makĩũngania irore milioni 1 kuma kũrĩ mũingĩ iria igatwarana na ndereti ya watho ya BBI. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.